Thutha wa kugiana na gweterera kwa ihinda iraya, riu endia indo hamwe na akombithia a mbeca aria makoretwo makombithitie nduka ya Uchumi riu ni megukorwo makiamukira marihi mao na maria ni makimanjikagia ciringi birioni 2.5 giki ari gicunje kia 30% ukiringithanio na muigana wa mathiiri maria mamegomeire ma muigana wa ciringi birioni 3.6. There is a payment of 30%, okay, which is proposed. There's a conversion of 40%, and there's a request for discount of 30% on the outstanding discount on the debt of 30%. Ndeto ĩno nĩ thutha wa mũcemanio wa gũkindĩra kana gũteanĩria rendekithia rĩrĩ na ũrĩa ũkorirwo kĩoya makĩria ma mathaa 7 nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas kũringana na rendekithia rĩrĩa nduka ĩno ĩrakoretwo ĩtengamanĩtie mbere ya igoti. And the future is good that companies will not be just liquidated anyhow. So if this really works, I think it is very good for Kenya. It's good for everyone, and I think what we should do is look forward to it succeeding. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa nduka ĩno gũkũ bũrũri-inĩ Mohamed Ahmed nĩ atĩ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũrurumũra nduka ĩno na ĩrĩa ĩkoretwo ĩna mathiirĩ makinyaria ciringi birioni 5.8. It's a beginning. There's still going to be further engagements because now we have a chair who's been appointed. We'll be working with the board and the management team, okay, to ensure that this plan is enforced. Imwe cia kambuni nene iria ikoretwo ikirandura nduka ya Uchumi mbeca ni hamwe na Githunguri Dairy, UKCC, Euromat Limited, Chandaria Industries Limited, Kapa Oil Refineries, United Bank of Africa, Tropical Brands Africa gatagata-inĩ kaingĩ. These are different entities, and I think it's good to focus on Uchumi as a national brand, Uchumi as a public company that is quoted on the stock exchange. But it's also very useful to look at the changed environment. The new Insolvency Act of 2015 borrows from what has been going on both in Kenya and internationally. Riu kibarua kinene kiria nduka ĩno ĩgũkorwo inakio nĩ gĩa gwetha njĩra cia kũnina matigari ma thirĩ wa birioni 1.1 na kũrĩa tanyĩte kwendia gĩcunjĩ kĩayo kĩa mũgũnda ũrĩa wĩ mwena wa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi.